Namba nene ya arutwo ma grade ya kana kirathi gĩa kanana na form 4 itine kinya thukuru-inĩ tũre gũkwĩrĩgĩrĩirwo ona thengia wa thukuru nyingĩ gũtigĩrĩra nĩ cikinyanĩirie mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ma kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19. Mnakumbuka? So when we are here, thukuru wa Jufred kaunti ya Kirinyaga arutani mekinyirie kwamũkĩra arutwo no ĩndĩ namba ya arĩa mekinyirie nĩ nini magĩcirĩria ũritũ wa mũbuko kũrĩ aciari wabota gũkorwo nĩguo cũngĩrĩirie thĩna ũyũ. Aciari nĩ mararĩra mũno tondũ ciana nĩ iranenehete uniform nĩ nini, koguo aciari mena mathĩna maingĩ mũno, matirĩ na mbeca. Ciana nĩ ciũkire though itĩnoka ũrĩa tũkwĩrĩgĩrĩire kwĩna namba nene biũ nja. Kaunti-inĩ ya Narok thukuru-inĩ wa masekonde arutwo makĩaga kũndũ mangĩthambĩra njara o tiga thukuru ĩgũrire maĩ na kũiyũria matangi-inĩ ma tene, toguo thĩna ũrĩa magũmĩire tu kuona arutwo aingĩ mekinyirie matarĩ na maski na ona angĩ kwaga gwĩkinyia. We had a problem of vandalization of water pipes by thieves during the COVID-19 time. Some of them had stolen pipes from the school. They've also come and started having stories. They have missed one another and they are forgetting to keep social distance. So for us teachers this week we shall have a lot of work in sensitizing them. Kũreibanĩrĩria na makĩria rĩrĩa arutwo marathaka nĩ ta kĩroto kuona ũkunderu wa kĩbaro thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngege kaunti-inĩ ya Migori ũtũmĩte arutwo maune mawatho ma kwĩgita ndwari ya COVID-19. Arutani makiuga to ũguo wiki nĩ amu nginya cioro cia kũigana matirĩ. For sure to observe social distance in this school is just next to impossible because of the kind of the population that we have in this school. We don't know how we have a challenge of desk. We have a challenge of classrooms. We have a challenge of toilets. You can see ile anguka. Tunaweza kukeep social distancing lakini it is very difficult, lakini tunajaribu tu. Thina wa kwaga irathi cia kũigana nĩguo ũndũ ũrĩa ũrathogotha meciria ma arutani kuona ta cukuru-inĩ wa secondary wa Uasin Gishu namba ya arutwo ma kĩrathi gĩa form 4 yoete bakuhĩ nuthu wa mũigana wa cukuru ĩrĩ yothe. Arutani makiuga kũngĩtuĩka irathi icio ingĩ no cicoke cukuru no makire irathi ingĩ njerũ. Changamoto ni ile tu space in case wale wengine wakuje. Sijui sasa vile itakuwa. Wakikuja wote ni 1255 wote kwa jumla. Na hawa tu peke yao ni 300. Tayari wametumia madarasa 10 na tunakuanga na darasa 20 kawaida. So ile extra 10 haiwezi tosha wale wajafika. Thukuru iria ciathereirio nĩ maĩ thutha wa maria matiganĩte kũiyũra kaunti-inĩ ya Baringo. Arutwo metheirwo gũikaro thukuru-inĩ ingĩ. Arutani makiuga kuona matirĩ maranjĩrĩria mũbango wa gwaka thukuru ingĩ njerũ. Arutwo aya megũkorwo na ibinda rĩritũ makĩgeria kũgayana motungata manini marĩa maroneka gatagatĩ-inĩ ka thukuru igĩrĩ bado bamwe. Wakati maji ilipochukua huo shule sasa tumeshindwa vile tutafanya na Mungu akatusaidia tu kidogo tukapewa primary ya kuweka hiyo msiko yetu. We don't know how far we shall be staying in this particular area because if today the whole learners are asked to report again, there will be another challenge because of the scarcity of these facilities. Maya no mamwe ma mathĩna marĩa arutani na arutwo matũnganĩte namo mũthenya wa mbere thukuru-inĩ. Kĩrĩro gĩa thukuru ici irĩ na arĩkorwo ministry ya gĩthomo yaingĩrĩra ĩmongerere kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩmabotithia gũkinyanĩria mamwe ma mendekithia mbere ya arutwo arĩa matigarĩte macokete irathi-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.